Makiaria mari mwena wa injinia Kinangofu aikari acio maugite tabarĩra iria matanyaga cia kuhura njeki mbeũ njithi atumia o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe citikoretwo cigikinyanirio ta ũrĩa President Ruto eranagĩra akimatha kura mwaka wa 2022. Thirikari ĩno ĩho nĩeranĩire maũndũ maingĩ mũno no gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩkorwo mũgĩ gũkĩra ithe. Angĩkorwo thoguo nĩ mũhenania ona we mwana no nginya ũhenanie. Koguo tondu baba wa bũrũri ũyũ atuĩkĩte kaongo, koguo hatirĩ ũndũ tũngĩhota kuga thirikari ĩhotete kũhingĩria andũ a kawaida, no arĩa me harĩ igũrũ nimeteithĩtie na kũiya mbia cia mũndũ. Rĩu morĩtie thirikari gwĩkĩra Kenya mbeca mĩhuko ta ũrĩa yameragĩra hĩndĩ ya kampeni, amu ihinda rĩrĩ namba nene ya mũingĩ no gũkaya irakaya kumana na ngarama ya ũtũũro kũritũha. Tũĩ kwĩ ũndũ tũngĩteithio tũ empower, tũtigage kũhoya bursary 1 year na ĩngĩ nĩ atwĩra tũthiĩ ithuĩ tũtaciari twĩre youth aitũ moe kura biũ niguo tweherie thirikari ĩrĩa yahenirie andũ igĩtũma aciari tu maingĩre ruo rwa gũthika ciana ciao, maingĩre ruo rwa overtaxwo biacara-inĩ ciao, na nĩkĩo matuĩkĩte beggars makaremwo nginya nĩ kũrĩhĩra ciana icio cukuru. Maugĩte makũhũthĩra mweke ũyũ ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩguo gũthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aiki a kura nĩguo makahota kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gituge nĩ tũthomete na mũndũ athomaga na rĩake, tũtingĩtĩkĩra rita rĩrĩ kũhũthĩrwo na kũhũthĩka ũru atĩ nĩgetha bũrũri ũtuĩke atĩ ndũgũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Rita rĩrĩ tũgĩkara twĩ macho na twĩranda na tũtingĩtĩkĩra kũhenio. Koguo atĩ mangĩkaingĩra kũrĩa bunge mandũmĩte kuo ngamarĩrĩria mũno na bũrũri mũgima ũhoro ũkoniĩ kũnyanyaswo nĩ magoti hĩndĩ ĩrĩa mararuta magoti maingĩ na matirona mbeca cigĩaka mabara, matirekĩrwo thitima, matiraheo bursary ya kũigana, matirona ũgacĩru wa mbeca icio tuko kandi. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmobilize mbeũ njĩthĩ moe kura nigetha mathure mũtongoria ũrĩa o mekwĩyendera, ũrĩa wĩna meciria mao, ũrĩa ũkũmathĩngĩcĩra maũndũ marĩa mekwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.